Ũka atũtige twĩ kĩndũ kĩmwe, ti tondũ witũ ithuĩ, nĩ tondũ wa ciana iria tũciarĩte na arĩa tũrenda gũthomithia na arĩa tũrenda gũtua andũ me kĩene, nĩgetha thutha witũ gũkoneka thayũ. Thank you. Nĩ ciugo cia goro mũno harĩa o harĩa tũkwambĩrĩirie ta nĩwakĩona na o ta ũrĩa ndakiuga, ndauga ndina mũnyotoka kũigana na anga ũmũthĩ anga ndaigua ta kũrĩ wĩra anga ndaruta. Ndinauga atĩ ndirutaga, no ndaigua ta kũrĩ anga kawĩra ndaruta harĩ ciugo icio, tondũ he andũ marauga atĩrĩrĩ, aca, ona tũgĩthiĩ irebe-inĩ, Mũgĩkũyũ abatiĩ gũthiĩ e kĩndũ kĩmwe. Gĩtũmi nĩ kĩndũ rĩu tũgĩũka kũrĩ maũndũ maya mangĩ nĩ atĩ andũ aya no mageithanie ona ũkĩra atĩ nĩ raithi o tondũ manarutithania wĩra. Ũngĩrora 2007 nĩ wa together, ũngĩrora nĩ andũ moyaine. Nĩ tuonire president makĩgeithania, andũ makaugeria. Nĩ ngũririkana tũikarĩte thĩ haha, tũikarĩte harĩa ũguo, tũkĩona harĩa OP he ona tweciragia nĩ reshuffle ya anga cabinet anga he tũkĩona mageithania, akiuga, "Ah, what aĩ nĩ atĩa?" Tondũ gũtuĩka andũ arĩa mambire kũhara, arĩa matongaga mũno nĩ ũndũ wa kũruma Raila Odinga, kana arĩa matongaga mũno ĩ tondũ mararĩhwo irumi, atĩ rĩu kaũndũ kau andũ acio makĩagaga mũno na nĩ marageria gũcoka mwatũka-inĩ ũcio atĩ ndwa mwena ũyũ, atĩ ndwa mwena ũyũ, ĩ ndwa mwena ũyũ. Ĩ tondũ rĩrĩ, ndĩrona ta atĩ he kĩũndũ ndaigua ndaiguithio atĩ njigue kanitha wa PDA, njigue kanitha wa Mũbĩa, njigue kanitha wa AC, kanitha wa ED, njigue kanitha ciothe iria irigicĩirio nĩ kĩrĩma mwena interdenominational prayers na ũhoro wa one ũguo moiga ũhoro wa kũhera na atĩ ona gũtwatha twarie na mũgambo ũmwe, tondũ he bata wa ũrũmwe. Waigua mũthuri ũyũ aumire kũrĩa wa Ruba, ti tondũ wa gĩkeno atĩ kwenda gũtherema, angĩkũhenga karũgano gake wega ũrĩa ndona nĩ atĩ nĩ kũrĩra oragĩra gĩũka gwetha warie tondũ wa mbara. Na rĩu twerekeire atĩ gũkorwo twĩ na president ũratuonagĩra rĩu atarĩ ho, atĩ ũgĩkinya mweri 10, 11, gwakorwo kwĩ mũndũ ũtararia Gĩkũyũ athingira wa iregi haha mwahĩtũkĩra, tũhĩtũkagĩra ithuĩ thingira wa iregi. O rũcinĩ. Ũngĩra andũ atĩa kiugo ĩ kiugo kĩa mũthuri, tondũ ndamũrora mũrĩ athuri mwena nĩ ndamũrora mwena ciana ng'ima na nĩ mũraria Gĩkũyũ, kiugo gĩa kũũmĩrĩria na kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Gĩkũyũ? Thank you. Tondũ nĩ njũĩ hindi kwaria rĩngĩ, nĩ wega ngwĩre Everin wa Kariũki nĩ akũgeithia. Oh, ĩĩ. Na mũthuri ũgwĩtwo ithe wa mũrigo. Na nĩ wega na Damarisi ngwĩre nĩ agũkũgeithĩtie, nĩwe mũtumia ũrĩa njikaraga gwake. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda kũrĩkia naguo nĩ atĩ nĩ wega tũririkane atĩ nĩ tũrĩ majani twathomithagia namo ciana, na he hĩndĩ majani macio twaremetwo nĩ gũthomithia namo ciana. Nĩ twarĩ kahũa gatũmĩte andũ mahote gwĩka maũndũ, na he hĩndĩ kahũa kau karakinyĩte ihinda gakaga mbeca, na rĩu kahũa kena mbeca mũno. Bwana Ndĩritũ, nĩ wega tũririkane atĩ he hĩndĩ tũtarahotaga kumĩria indo citũ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. He hĩndĩ tũrarĩ na mathĩna marĩ kuo, na mathĩna macio marĩ o kuo. Ithuĩ tũgĩthiĩ ithurano, nĩ wega arata aitũ Akristiano ende tũririkane atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ gwethera macukuru maitũ na ciana citũ gĩthomo, kuona ndawa mathibitarĩ maitũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa ma mũthingi na marĩ kĩene. Na ningĩ tũririkane gwĩtigĩra Ngai. Nĩ wega tũmenye atĩ andũ arĩa metigagĩra Ngai, Ngai nĩ amarathimaga na nĩ amekaga wega. Na thĩinĩ wa gwĩtigĩra Ngai nĩ kũtũmaga andũ magĩe na ũrũmwe, atĩ ciugo cia Thaburi 133 yugaga, "Oh, how pleasant it is when brothers dwell together in unity. There the Lord commands a blessing." Harĩa andũ magwatanĩte, rĩrĩa andũ maikarĩte marĩ na ũrũmwe rĩ, atĩ hau rĩ, Hau nĩho Ngai athagĩrĩra kĩrathimo. Koguo tũgĩe na ũrũmwe na Ngai nĩ agwathĩrĩra kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Igũrũ rĩa maũndũ macio ma kũgwetwo ma mĩtugo itũ mĩũru ta bũrũri, ta andũ, as individuals, nguga o rĩngĩ atĩ nĩ twĩcũraniei wega ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩtariĩ. Twĩcũranie wega atĩ he hĩndĩ twarĩ na andũ maheanaga iwanja ciao ciakwo kanitha na macukuru. Rĩu twĩ na andũ marenda gũtunya macukuru macio na kanitha icio iwanja, generation oro in one generation. Turn off. Twĩcũranie wega ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩtariĩ. Kiugo kĩa mũico kũrĩ Kiugo kĩa bishop wakwa na kũrĩ ũrũmwe, tondũ niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ ona tũgĩthiĩ irebe-inĩ ta ngĩiguithio ta tũkaria na ngwĩciria, tondũ no inyuĩ cumbĩ wa thĩ nĩ mũgũtũteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Kiugo tu kĩa mũico, ndĩrerwo no nginya tũtirihe. Nĩ wakĩona Wangeci nake nĩ okire. Ĩĩ. Ah, kiugo kĩrĩa ingiuga nĩkĩo kĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ, ingĩthaitha rũrĩrĩ rwitũ tũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tawa ũigĩtwo handũ karĩma igũrũ nĩgetha tũhote kũmũrĩkĩra rũrĩrĩ na tũmũrĩkĩre gũkũ tũrĩ. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Timotheo wa mbere igĩrĩ rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, hoyagĩrai mũthamaki ona thirikari yake. Na hau kĩandauga mwona mwahoera mũthamaki na thirikari yake rĩ, nĩ mũkũgĩa na thayũ ũrĩa mũrĩkoragwo naguo nginya mahinda ma marigĩrĩrio. Wa kerĩ rĩ, thayũ ũcio nĩ ũrĩkenagia Ngai. Ngĩhoe njũrie rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra, nĩ tũnyitanei mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ngĩcokerie ngatho Ndĩritũ nĩ ũndũ wa Asante. ihinda rĩu watũhe, Thank you. na ngĩririkane kanitha wakwa wa mũciĩ. Nĩwe wana bishop nĩ arĩ kanitha wa mũciĩ AIPCA Kenyatta Road. Asante sana. Thank you. Nyuma na Reverend Stephen Doria kuma kanitha wa PCA na ningĩ Bishop Stephen Wachira kuma kanitha wa AIPCA, na niĩ ngĩkiuma rĩu mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Itanathiĩ kũrĩ Wangeci wa Mũriũki, woiga theme ya mwaka ũyũ nĩ Theme ya 23rd Tondũ rĩrĩ no General rĩgũtuĩka ithagumia, Assembly, atĩ- na nĩyo theme rĩu ĩrĩa ngwenda mũ-adopt kũu na bũrũri. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Ndĩcirie wega Consider mĩthiĩre your yakwa ways. Gĩthũngũ ũrĩa nĩ ĩtariĩ. Consider your ways nĩ kuma Hagai gĩcigo kĩmwe kamũhari ga 5. Thank you. Hagai 1 gĩcigo gĩa 5, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Ndingĩthoma ithagumia niĩ rĩakwa tondũ atungatĩri mehana nĩ ndungata cia Ngai, ndagũkorwo gwĩ kũũru. Na ndacokia ngatho, tũgakorwo twĩ nawe mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩng'ang'a, na ningĩ mũthenya wa Monday, o haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Ngagĩthiĩ mwena ũrĩa thĩinĩ wa studio A ngore Wangeci wa Mũriũki. Wangeci wa Mũriũki, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Waihũra, na nĩ ndereti njega ndĩraigua mwĩnayo haha. Rĩrĩ tũthiĩte ithurano-inĩ nene cia mweri wa kanana. Nĩ ngatho nginya kwĩ arĩa mũraranĩria nao kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũthiĩ matũũra-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire, na gavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ ahete arutani a ECDE marũa ma kũheo wĩra nĩ thirikari kĩharo-inĩ kĩa Ol Kalou, na muoroto wa kwarahũra gĩthomo kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua o hamwe na kuongerera mĩcara yao. Nĩ wega tũnyitĩrĩre na Evans Asiba ũrĩa wĩ mwena ũcio. Evans Asiba, kama unatupata vizuri, je, ni yapi yanayoendelea huko kwa wakati huu? Kwamba tulipo katika ni katika kaunti ya Nyandarua ambapo tuseme kwamba ni uongozi wa kaunti hii chini ya gavana Francis Kimemia na naibu gavana wake wakiwa tu hapa hii leo kuhakikisha kwamba pengine wale ambao wamehitimu kupitia kwa masomo yao pengine watakuwa wakiajiriwa hii leo kwa kusaidia masomo kwa zile sema tu kwamba kwa zile katika kiwango cha shule cha chekechea au ECD teachers ukipenda katika lugha ya Kimombo. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na naibu gavana wa kaunti hii aweze kutuambia pengine mambo vipi katika shughuli hii nzima ya hii leo. Gavana, njoo tu hapa hivi, ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie what do you expect katika siku hii ya leo? Njĩtagwo Cecilia Buthia, mũnini wa gavana Francis Kimemia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrarugũria ĩgwĩtwo scheme of service ya arimũ a ECD. Ũũ nĩ kuga atĩ nĩ tũkwanjĩrĩria kũmandĩka kana kũmahe wĩra tondũ marĩ on permanent basis, na tũracenjia kuma mũbango ũrĩa ũrarĩ ho harĩ arimũ a natharĩ, tũciĩtaga natharĩ, mararĩhagwo nĩ aciari, na ithuĩ tũkongerera kĩndũ kĩnini tũretaga top up. Rĩu tũrenda kũmandĩka wĩra permanent na nĩgetha mahote gũkũria wĩra ũcio matũrutagĩra na ciana citũ, o tuthiĩte na mbere kũgacĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Pengine kama unaweza tuambia ni wangapi ambao mnaajiri hii leo na umuhimu wao katika kuhakikisha kwamba pengine masomo yameendelea katika kaunti hii? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuoya arimũ 381 thĩinĩ wa scheme ĩno, new scheme of service, na nĩ ithuĩ kaunti twĩ kaunti-inĩ iria cia mbere kwanjĩrĩria mũbango ũyũ wa new scheme of service, na nĩ tũreciria atĩ mwarimũ arĩ na wĩra permanent kana wĩra aramenya atĩ nĩ arĩrĩhwo mũico wa mweri atarĩ gweterera mũciari akona mbeca, nĩ ekũhota kũruta wĩra wega na gũtũrorera ciana citũ, na gĩthomo kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere wega. Nĩ tũĩ wega atĩ kĩambĩrĩria kĩu gĩa gĩthomo ECD kĩ bata mũno harĩ mwana, Nĩkĩo kĩhotithagia mwana ona gũthiĩ na mbere stage icio ingĩ cia primary na secondary. Nĩ mũthingi mwega mũno tũkwenda tũthondeke hau. O hamwe na ũguo, nĩ tũgacĩrithĩtie gĩthomo kĩu kĩa ECD, tũgaka irathi nyingĩ mũno, kinyagia rĩu twĩna irathi ngiri 100, 100 rĩa 40, na nĩ twĩkĩrĩte kinya maũndũ marĩa mothe mendekanaga thĩinĩ wa irathi icio, ta itĩ, itanda, mabuku na indo ciothe. Wangeshi, mliosikia ni huyo ni naibu gavana wa kaunti hii akituambia tu kiufasaha pengine sababu ya wao kwa hapa na umuhimu wa kuajiri walimu hawa ambao watahakikisha kwamba pengine masomo imekuwa sawa, ikiwa tu njia moja ya kuboresha masomo au msingi wa masomo katika eneo hili la Nyandarua, na kuhakikisha kwamba wameajiri hii leo angalau walimu wale wa ECD 381, ikiwa tu kuongeza kwa wale ambao walikuwa wameajiriwa hapa awali, njia moja ya kuboresha masomo katika eneo hili. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu sababu baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeendelea, na pengine hapa awali walikuwa wameajiriwa wangapi na kwa jumla ni wangapi ambao wameajiriwa katika, niseme tu kwamba, permanent scheme. Kutoka kaunti ya Nyandarua, mie Evans Asiba, kwako studio, Mrioki. Asiba, na hau niho tugutirihira mohoro maitu. Ririkana cihanda thaa 7 nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mohoro mangĩ maingĩ, koguo kũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.